hatarĩ notithi. Rĩu harĩa ithuĩ tũkaga tukara mwarĩro wa ikonia rĩmwe wĩna ciringi ngiri yaku ũgathiĩ thoko ũkagũra tũmarigũ tũmakorobia ũgoka ũkara hau ũgetha ciringi 100. Ciana ciaku ikarĩa na igathoma. Mokire Keniha magĩũka Kanjũ magĩũka thigari magĩũka na anake ta marĩhĩtwa gũka gũtũinga. Rĩu wakorwo harĩa kĩmungu-inĩ rĩ ũroywo ta kuoywo. Wathi kũrĩa rĩ ndũrauma ũtarĩ mbia. Tũrĩte gũkwĩra gũcangira andũ moime thĩinĩ. Mũndũ mũrigo ũrathiĩ kũgũra mũrigo woka butha. Tugacemania na Mary Kabono ũrĩa rĩu wethete wĩgitio thoko-inĩ ya Mũratawe mũkĩra-inĩ wa barabara ĩno, agĩtarĩria ũrĩa thagathagĩtio nĩ kwaga gwa kwenderia indo ciake, akiuga kuma ũndũ ũyũ wakinyanĩrio mĩtũrĩre ya andũ aingĩ gũkũ yatigirwo ĩikarĩire gĩthagathago na thĩna mũnene. Twoka twara nĩ thĩna nĩ baba njũru. Tarũ tũrokire tũrenyitĩrĩra harĩa, kwĩnyitĩrĩra harĩa andũ athuri matirenda gũtũona, maratũingata. Tũthĩnĩke tũhana ta thwariga cia werũ-inĩ. Twakĩũria atĩrĩ kai mũrĩmi mũnini rĩ ekũrora nako. Tarũ nyũmba yakwa niĩ ĩrĩa ngomborete tũngĩthi na inyuĩ ndĩna mĩeri 10 tarĩ ndarĩha. Ndamwĩra ũguo ndĩ mbere ya Ngai na mũnjehererie nyamũ ici. Mĩeri 10 we nĩ wĩru ũrĩa tũragerera. Ona ũrĩa magũkinya nĩ kũrĩha. Niĩ ona mangĩthi kwĩra ndiroti. Nĩguo marigo maroma mageka maromĩra nginya harĩa wathiĩ maragacinwo nĩ riũa tondũ nginya iburi rĩu tũtirĩ. Kĩara-inĩ kĩrĩa kĩrĩ hakuhĩ nao marigo na indo ingĩ cioire kuo ciorete na gũthũkangĩra haha, kuona na matiaheirwo notithi na aingĩ ao ona nĩ magũrĩte stock na indo cia mũgũnda. Tarũ nĩ ndagĩrĩte mũrigo gĩcagi, mũrigo ũcio wothe nĩ gũte ndĩrateire. Maraiga matirenda kuona mũndũ. Twakĩmoria mũrenda atĩa. Ta wĩra ũthiĩ gũkuĩra andũ haha mĩrigo na turũrĩ. Thaa ici nĩ maingatĩtwo nĩ Keniha rĩu ona tũtirona wĩra gũkũ. Tene ndĩrakuaga nginya ngona nĩ ndakinyia nginya 800 kana 700. Na leo hizi wana matatu kukinyia ni disaster. Kiangalia mtu wa Deska, mtu anashinda kizurura huko, mbona asiende kuuliza mtu? Ataka hivi ashindwe ni wapi atarudi. Sisi hata gaba yenyewe atuiombe tu. Mimi hakuna mheshimiwa za mwambia kuja nipe do. Juu hata akinipea do, mimi nitakula hiyo do ama ndaifanyia kitu kingine. Kitu haitanisaidia. Ni watu ongelele, si kufanya kazi, tupewe kama ni time. Juu hata former governor Kavogo ile wakati alikuwa anasamanga tuingie form. Ihoya rĩao nĩ korwo monio harĩa mangĩthiĩ kwenderia ona kana metĩkĩrio gũcokereria harĩa mararĩ na mawatho merũ marĩa maugĩte nĩ magwĩtĩkĩra gwathĩkĩra. Rĩu magĩtarĩria atĩ ũndũ ũyũ waga kũrorwo magana maikari marĩ hatĩka-inĩ nene ya ũkĩa na gĩthagathago. Tweterire thoko ya Jackson tũkerwo thoko ya Jackson no ĩrakwo. Kũu wathi kũria andũ arĩa mareka atĩ kũu rĩ marakũra no ũrutire 100 kana 80. Either mangĩtũhe handũ onako nĩ gũkũ rĩ nona gũkũ bara-inĩ ũguo nĩ kũnene gũkũ ũtaragerera andũ matũre hĩ handũ haha no mwarĩre. Nĩ tũbatiĩ kuonia atĩrĩrĩ ũkai inyuĩ mũrĩendia a mũrĩmi mũnini ũkai mũikare haha mwendagĩrie haha tũkĩehere barabara tondũ matirenda tũikare barabara. Handũ-inĩ Kameme TV retorako nĩ Batarũ wa Mwangi. Nakuo Kirinyaga gĩkĩro kĩa mũcere kuma thikimu-inĩ ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũtanyĩtwo gũcoka thĩ kumana na mũcere gũthũkangio nĩ ndinoho mũthemba wa Apple snails. Kũringana na arĩmi a mũcere mwena ũcio matuĩkĩte ngombo cia mũcere kuona o mũthenya matitikaga ngombo kana bobo makĩingata ndinoho no ĩndĩithiĩte na mbere na gũciarana na gũtuĩka thĩna kũrĩ o. Thikimu-inĩ ya mũcere ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩmi mathiĩte na mbere gũtangĩka kumana na mũcere gũthũkangio nĩ ndinoho mũthemba wa Apple snails na gũcokia thĩ gĩkĩro kĩa mũcere. Mwaka wa 2019 nĩguo ataaramu a ũrĩmi maingĩrie thikimu-inĩ ĩno ya Mwea marĩ na ndinoho ici magĩtabania ũthuthuria wa ndawa cia gũcinina no ĩndĩ igĩtherema ta mwaki wa nyeki. Kuma unit ya mũcere ya Thiba o unit mũgũnda ĩgĩtharĩkĩrwo nĩ ndinoho ici ikĩrenga mũcere kuma ũrĩo natharĩ na nginya wahandwo mũgũnda-inĩ. Ciokĩte nĩguo itũcitirwo nĩ thirikari makĩgeria gwĩka research mone kana no iriageria no rĩu ciatuĩkire gĩthĩna kwĩ mũrĩmi na niĩ ndĩũragia tondũ thirikari ĩkĩrete kũgeria kana gwĩka research nĩngĩambĩte gwĩka research kana nyamũ icio cioka nĩ igatuĩka kĩthĩna. Ndinoho ciambĩrĩirie unit ya Tebere
tondu nikuo ciiteirwo baria tebere no riu Mwea mugima gutire bandu batare ndinobo Mwea mugima guti bandu ngithio ukuri ati murimi ena thayu irekaga mucere kuma wi nasari wi munini to riu muona haha riu no nginya wikari uguo tari mai tondu wekira mai ikareka ihinda rĩa mĩaka 5 kĩhonia gĩa thĩna ũyũ gĩethagwo ndawa ikarehwo no imwe handũ ha kũnina ndinoho ici iratunguha na igaciarana makĩria kuhuhira ndawa ĩrĩa tũrahuhĩra itirakua he ndawa ĩyo ngugĩte thirikari yatĩkĩte initiative matũhe handũ ha gũciũraga ngwĩciria nĩ ta kũ-multiply cia multiply ikĩingĩha mũno na ikĩnora tondũ matumbĩ maiyũrĩte gũkũ banding-inĩ so twacokire ta gũcoka square one koguo ndawa ĩyo ndĩarĩ effective. O mũthenya arĩmi matitikaga mbombo cia ndawa merekeire mũgũnda-inĩ makahũra ndawa ĩrĩa makinyĩrĩra marĩ na mwĩhoko atĩ nĩ ikũruta wĩra no gũtikoretwo na ũgarũrũku. Tukoretwo tukigeria ndawa mĩthemba na mĩthemba mangi ukonona nĩ mathire guthondeka ndawa natural cia mbaki ikarega kuraga riu tucokerete riu na kugiraga ndawa cia mabururi manja nacio nĩ disaster tondu ngirora mĩrimũ nĩ ingĩbĩte mũno and especially gũkũ Mwea mĩrimũ ya cancer nĩ ingĩbĩte mũno nĩ ũndũ wa ndawa ici manja cia kũbũra ndinoho. Na nĩguo kũnyihia ndinoho ici mĩgũnda-inĩ arĩmi mareheria maĩ mĩgũnda-inĩ magacoka kwandĩka andũ wĩra nĩguo macirogote na moko ĩrĩ no hathara kũrĩ mũrĩmi. Riu nĩ gwĩkĩra maĩ ũkaruta wekĩra maĩ ũkaruta riu ũkũraga ũguo na mathĩna mau ũtarĩ maĩ ningĩ twahanda ũcenjeria gũgwĩka no nginya tukaruta maĩ tondu ngigwata nicio ni kurenga no irenge othire umenye wandika andu angoro ni andu ta 10 tulibana 500 no andu wandika andu ta 10 na 5,000 igurutwo bare be mucere-ini uria na ringi mundu murimi ucio ndena mbia cia gwika atia cia guka kungania nyamu icio kana kurutithia mawira aria ararutithia so tuoptaga rimwe kuthi nginya gukoba kana maundu aria tugaga gukobora kona murimi ucio ni karabinyirika bandu baguthie na mbere. Mwaka ũyũ nĩ gĩtanyĩtwo gũcoka thĩ na oya Kirinyaga nĩ gĩaitana ndumo ndinoho ti nding'oing'o nĩ ndinoho nĩ ikĩririe njano kũu tũkwamba gũikĩria na icio cia ndinoho nĩ tũgũcokereria ndũkabacie mĩtambo. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa tarũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#.
turajia rugendo rwa gucaria mugunda ona nyumba ya guikara kana kuigithia, kaingi ni turigagwo thabarĩ ĩno ihana atia na no urabatara niguo akunyite guoko kuhingia kiroto giaku. Tabarĩra ĩno irakwĩyĩra thiri ciothe cia wĩigithia na makĩria gũkũmenyithania na ataaramu othe a waki. Na we urenda kwandandũra ũigithia waku, haha noho thoko yaku. Twakinya nĩ gũtũma mũciĩ waku ũtuĩke kĩrorerwa, nĩ ithuĩ namba ĩmwe kũhingia wendi waku. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya wa kiumia ciehanda thaa 2 cia ũtukũ, amu kĩroto gĩaku tũrakĩoya na ũritũ. Ririkana, ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Gunyitogania na rĩngĩ gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Rĩu ndĩrenda tũteng'ere iharo-inĩ citũ nĩgetha tũkĩone ciana cia atumia rĩu ikorwo ituĩke garega kĩmathako.